Nĩ tarĩki 23 mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka-inĩ wa 2020. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ no aigĩtindia thayũ ngũnyite ũgeni na moko merĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro gũkũ nĩ gwa Kameme TV. No mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. That you look into these matters dispassionately with an eye solely on evidence. Kamĩtĩ ya mwanya kwambĩrĩria ciikaro cia kũrora wĩira ũrĩa ũrĩho kana nĩ mũiganu kũhagũra Governor Umuthi wa igũrũ. We are aware that the study that was undertaken actually had double counting of these teenage pregnancies. Thirikari kũregana na riboti ĩrerekereirie atĩ ciana cia airĩtu 150 irĩ rungu rwa mĩaka 18 nĩ ciohete nda. Andũ 155 kuonekana na homa ya COVID-19 rungu rwa mathaa 24. Gũtirĩ wĩra tũraruta, athuri matirĩ wĩra, arĩa marutaga mĩkawa-inĩ matirĩ wĩra. Koguo nĩ kuonania ithuĩ tũtirĩ na wĩki, tũrĩ aikari kana mahacora maraikipia. Na hũri biacara Nyahururu gũthiĩ igoti-inĩ makiuga nĩ maranyamario nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Nĩndakũnyite ũgeni oro rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene reke tũtwarane thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ngetwo Ngari wa Kamau tũrĩ na Wagaki wa Muthoni na ũtakaine twana kĩingĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ twĩkinyuma kũrĩa ũguo bunge-inĩ ya Senate reke tũkorwo twĩkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa maigĩkiuma hau gabere. Gũtirĩ mahĩtia njĩkĩte na arĩa marenda kũnyambithia nĩ kũnyonera maranyonera. Ĩno ti mĩario yakwa ĩndĩ nĩ mĩario ya Governor wa kaunti ya Kirinyaga Umuthi wa igũrũ akĩarĩria mbere ya Senate ĩrĩa kana akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yacagũrirwo gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake nĩ MCA za bunge ya kaunti ya Kirinyaga. Ona kũrĩ ũguo MCA wa wodi ya Mũtira Kinyua wa Wangui nĩ agire na ihinda iritũ gũkorwo agĩtarĩria ĩmwe ya mĩtaratara o ũndũ ũmwe na mĩthingi ĩrĩa mahũthĩrire gũkorwo makĩhagũra wa igũrũ. Tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno. These matters dispassionately with an eye solely on evidence. Gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa Governor wa kaunti ya Kirinyaga Umuthi wa igũrũ nĩ gĩthire na mbere ũmũthĩ bunge-inĩ ya Senate. Cira ũyũ ũgĩthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya senators 11 arĩa macagũrirwo gũcirithia wa igũrũ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ wa igũrũ nĩ eteteire na njĩra nene gũkũ akiuga we atherete ta mbamba na MCA za bunge ya Kirinyaga nĩ kũmuonera maramuonera na maũndũ marĩa matemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno ya Senate marongoreirio kũmũcambithia o ũndũ ũmwe na kũhaka rĩtwa rĩake ndoro. It was therefore an embarrassment for us to watch my county assembly members sleeping in the assembly for a night prior to the impeachment proceeding and roughing up fellow members just for raising a point of order. This sort of conduct brings county assemblies and indeed the entire devolution system to disrepute and must be discouraged. While we have differences of opinion with MCAs, Kirinyaga has never been the subject of any actions that would require people to sleep in the county assembly. Mamwe ma marĩa wa igũrũ acukĩirwo nĩ hũthĩri mũru wa wabici, ungumania, ũheani mũru wa kandarathi o ũndũ ũmwe na kwamũkĩra marĩhi ma thabarĩ atathire, maũndũ marĩa mambũrũrire rugarĩ na njĩra nene thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, mawakiri ake magĩkinyangĩrĩria thĩ mĩthingi ĩno. You will agree that this was an unfortunate process that must never be repeated. I ask, however, that if you find the allegations are malicious, unfounded, and were calculated for the mischievous purpose of harassing the Governor of Kirinyaga, that you will declare these processes to amount to abuse of office by the MCAs.
Ona kuri uguo MCA wa wodi ya Mutira Kenywa wa Wangũi ũrĩa watemanire mũtaratara wa kũhagũra Waigũrũ nĩ ekorire haceke hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ akĩendwo aheane ũtheri wa maũndũ marĩa matũmire mahagũre Waigũrũ. Do you have evidence showing that she received any money? Tendering process is being manipulated. No, the word you have used is criminal enterprise. Yes, and I want and to prove, and it's corruption. And you've talked about corruption because of the purpose of trying to defraud the county of funds. And I'm asking, do you have evidence in your motion showing the governor receiving any money from these successful bidders? I want to say that I want to prove that her hand was actually in this tendering process, and the onus is on her head to actually prove that she was not. Thank you for confirming that you don't have that evidence. Umuthi uma muthenya wa ira naguo muthenya wa rucio Waigũrũ nĩ agakorwo akĩheo mweke wa gwĩtetera na thutha mũtheri kamĩtĩ ĩno ya andũ 11 ĩthĩ yandĩke riboti nginyanĩru ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtemanio mbunge-inĩ ya Senate mũthĩ wa gatano. Angĩkorwo riboti ĩyo ĩkonania Waigũrũ ndarĩ na mahĩtio mothe, kũhagũrwo gwake no gũteanĩrio gũgateanĩrio, no angĩkorwo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkona arĩ na mahĩtia, kũhagũrwo gwake nĩ gũkindĩrwo gũgakindĩrwo, ũndũ ũrĩa ũgakinyanĩrio kũgerera kura iria igaikio nĩ senators marĩ othe. Nĩguo maũndũ magĩtinda thĩinĩ wa mbunge ya Senate, mũroreri wa Kameme TV gĩikaro kĩu no kĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, na ũtũgũtũ ũtarĩria nĩ atĩ Governor Umuthi Waigũrũ ekinyĩtie mbere ya senators 11 nĩo magĩcagũrwo gũkorwo magĩkĩmũcirithia, na kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtambũrũkie nginyagia mwena ũcio nĩgetha tũkorwo twĩthikĩrĩria oro hanini marĩa mangĩ marĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. Reke tũkinye nginyagia Senate. 90. We left it that way so that those people who will come back with genuine cases and with genuine reasons, they will still have a place to be fixed in. Yeah. Mr. Giambi, you are aware that the county government operates on a budget. The health budget is allocated, the budget for salaries, the budget for development. It is and the governor has no power to add additional staff beyond the budget that is allocated. I am aware of that, and that's why we left almost 190 slots unfilled, because we knew if we fill all of them, those who will succeed in their appeals, where do we take them? Mr. Gebi, where is that evidence you're talking about the positions that were advertised? No. About the number of doctors whose positions you left. Yes, I have them. Are they in your statement? Because that would have been very useful. I did not have a statement. I said it in the opening statement that I was not asked to put any statement. Nĩ gĩikaro gĩkĩambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũroreri wa Kameme TV na tũkorwo twĩkĩona aira matiganĩte magĩkĩyumĩria gũkĩheana wĩira wao ũrĩa magĩkĩrĩ naguo wĩgĩmainie na kũhagũrwo kwa Governor Umuthi Waigũrũ. Nĩ gĩikaro kĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ na nginyagia mũthenya wa rũciũ no gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na tũkorwo twĩkĩona Governor Umuthi Waigũrũ agĩkĩheo mweke wa gũkorwo agĩtetera mbere ya kamĩtĩ ĩyo ya Senate. Tukiuma mwena ũcio wa Senate, reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ na thirikari nĩrĩganĩte na riboti ĩrĩa yarekereirio kiumia kĩhĩtũku nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari ĩgiĩ namba ya airĩtu arĩa mohete nda gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩ a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi augĩte gũkinyĩria rĩu airĩtu 3,600 no tũmohete nda gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa Njirũ wa Bũrũ. Team and Division of Reproductive Health are looking at this data. Remember also in the Kenya Demographic Health Survey of 2019, 400,000 teenagers get pregnant every year. So one county reporting 4,000 would also not be far-fetched. Nĩ mĩario ĩrĩa yarekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrigitani ndagĩtarĩ Patrick Amoth kiumia kĩhĩtũku, ĩrĩa ũmũthĩ yonekanire ĩrĩ ngũrani na ya mũtabarĩri wa mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi, akiuga o mwaka bũrũri wa Kenya wandĩkithagia airĩtu 4,000 arĩa mohete nda na gũkinyanĩria na rĩu airĩtu 3,600 nĩo mohete nda. Last year, in terms of the last annual year in the ministry, we had about 4,000 teenage pregnancies, and this is from our health information system
that we manage nationally, and that this year there's been a drop to 3,600 teenage pregnancies. So a reduction in terms of COVID-19. And I'm sure you may see that this is a bit different from the story that was carried into the paper. Kaunti ya Machakos kuringana na riboti ya ikundi citarĩ cia gĩthirikari yugĩte kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩambĩrĩirie, kaunti ĩno yandĩkithĩtie airĩtu 4,000 mohete nda, ĩndĩ kũringana na Mwangangi augĩte nĩ kwarĩ na mahĩtia ma kĩmathabu hĩndĩ ya ũtari ũyũ. We are aware that the study that was undertaken actually had double counting of these teenage pregnancies. So for example, if I come for my ANC visit today, and I come back again in another 2 months, and I come back again 2 months thereafter, that's counted as 3 pregnancies, yet it is one mother coming for 3 visits. No ona gũkĩrĩ ũguo, ndagĩtarĩ Mwangangi nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩgũka na mĩtaratara ya gũbanga ũrĩa airĩtu aya mohete nda marĩkoragwo makĩrũmbũiyo. Do present late to the clinic when pregnancy is advanced, and given the higher risks associated with teenage pregnancies, teenage mothers will be encouraged to make multiple visits, and we are putting in place mechanisms to ensure that these mothers are able to access the care that is available. Aciari nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kũmenyerera ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ cirĩ mĩciĩ. Riboti ĩgiĩ namba ĩno ikĩonekana kwaga ũtheri. But we need to work together as a whole society to ensure that we don't have any teenage pregnancies. This is obtaining because of the unique situation that we are in. But as parents, as brothers, sisters, of each and every one of us, we need to work together to ensure that the teenagers are protected so that they can be able to achieve their full potential. Iribotera Kameme TV rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Thutha wa kĩama kĩa marigitari gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU kũheana notithi ya arigitani a kaunti 5 itiganĩte kũiga mĩro yao thĩ kumana na kaunti icio kwaga kũmarĩha mĩcara yao, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na kĩama kĩu nĩguo magĩe na wĩiguano, gũkũ makĩmoria matikagerie gũkorwo makĩrega wĩra kuona kwa ihinda rĩrĩ bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrigo mũnene wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Maya magĩthiaga na mbere, andũ angĩ 3 nĩ makuĩte kumana na COVID-19. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Mũrimũ wa COVID-19 ndũgũthiraga watĩra, amu rĩu namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ĩkirie gũkinya 5,000, kuona ũmũthĩ andũ 155 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ, namba ĩno ũmũthĩ ĩkĩrũgamĩra 4,952 thutha wa andũ 4,171 gũthimwo rungu rwa mathaa 24. And this is out of a cumulative 146,537 samples so far tested. Of all the cases tested, we have 120 of them being male and 35 of them being female. The youngest is a 1-year-old infant, whereas the oldest is 77. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na arwaru 104, Busia na andũ 19, Migori na andũ 10, Uasin Gishu ĩrĩ na andũ 4, Kiambu andũ 3, Machakos na Nakuru cikĩandĩkithia andũ 2, Kisumu na Kajiado cikĩandĩkithia mũndũ ũmwe. That is important for those who may have any chronic conditions to really take care of their health, to ensure that they're sticking to their medication, because we continue to see that our patients that we're losing are those that have chronic conditions. Maya mokete rĩrĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte nĩ gĩkũhinga motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ 5 nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mũcara wa mweri wa gatano, ũndũ ũrĩa mũtabarĩri mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mwangangi oigĩte ministry ĩno nĩ kũgĩa na gĩikaro na kamĩtĩ ĩno nĩguo magĩe na wĩiguano, amu maiga mĩro thĩ bũrũri-inĩ ũgũkorwo haceke. Kaunti ciothe 47 nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kũheana riboti cia harĩa makinyĩtie guoka nĩ meharĩrĩria ma kũhũrana na COVID-19, gũkũ Mwangangi akĩhithũria namba ya arwaru a mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩ icokete thĩ, kuona Akenya nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria ũtheru, ĩndĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete kuma rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. We've seen a decline and a dipping in cholera cases and other waterborne diseases that are associated with sanitation. On the flip side, during this COVID-19 pandemic,
We've also observed an increase in vices such as domestic violence, intimate partner violence, teenage pregnancies, as well as child abuse. Akenya aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na marenda gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio makamba gũthimwo kaira maingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigitani Patrick Amoth akiuga ũthuthuria wa gwetha kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Let us all be the first vaccine by washing our hands, keeping social distance, sanitizing and wearing our masks appropriately. That is the first vaccine as we wait for this medical vaccine that could take another 18 to 24 months. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithera wa Kĩhara. Gĩkũyũ akiugaga ona ya maguta nĩ gĩikagĩrio tũkwamba gũkorwo tũgĩikiria oro hanini tu tũrĩ na ikereka rĩa kerĩ na mohoro mangĩ maingĩ tũkũharĩirie na nĩtũkorwo twĩũtarĩria ũhoro wĩgiĩ itũra rĩtũrĩte rĩtarĩ maĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie tũracokereria. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Kwa ajili ya janga hili la COVID-19, Kenya na dunia nzima zimeathirika pakubwa. Kwa sababu hiyo, leo tuko katika eneo bunge la Starehe ambao tumeleta usaidizi kusaidiana dhidi ya vita ya COVID-19. Tumeweza kuleta stesheni za kuosha mikono, tumeleta sanitizers na tumeweza kuleta face masks. Usaidizi ambao tumepeana leo itaweza kusaidia soko 8 na hospitali 4. Wakenya mkumbuke kuosha mikono na sabuni kila mara, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa kila wakati unapotoka nyumbani kwako, na muhimu kabisa ukiwa pale nje kumbuka kufanya social distancing. Hivi tu ndio tutasaidia serikali kupigana na janga hili. Kutoka Lotto Foundation tunasema asanti na Mungu abariki Kenya. Mwecia nĩ werorera ũgĩũka barabara ũrĩa etariĩ maĩ nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi no tũtigana kuona maĩ ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ nĩ watuĩka mũgambo witũ Rĩkĩratha tũrĩũkaga nginya gwaku itũra-inĩ nĩgetha tũigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo tũkamoya na tũgatwarĩra atongoria kũmakora mawabici-inĩ na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tũtiramakora kana kũmona mawabici-inĩ tũrĩmakoraga kwao mĩciĩ-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra nĩgetha mũikari wa itũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩgĩake. Na niĩ Ngatha ya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru.
Nĩ twagicokereria oro ringi muroreri wa Kameme TV kerekaniria keri reke tuthie na mbere. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi ni ateanĩirie rĩendekithia rĩa kuhagũra Minister wa Ũkui James Macharia rĩrĩa rĩatamanĩtio nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali gũkũ akiuga rĩtikinyanĩire kĩro na rĩtirĩ na wĩira mũiganu. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge ũyũ nake nĩaugĩte nĩahete itua rĩa speaker gĩtĩo na ndanaiganĩra narĩo ta ũrĩa mararĩ matanya make. Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Muthia Minister wa Ũkui James Macharia no waikĩrie thutha ũcuke ũmwĩgie na ungumania na mateta ma ũkui wa mĩrigo kuma gĩcũa-inĩ na reri ya kĩrĩu kwagĩrũkia nĩ speaker wa bunge Justin Muturi. Mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali arendekithia kũhagũrwo kwa Minister wa Ũkui James Macharia akiuga nĩ ahũthĩrire gĩthũri thutha wake gwatha mĩrigo kuma Mombasa nginyagia Naivasha ĩgakuo na reri ya kĩrĩu thutha ũcio ĩkoyo nĩ marori gũthiĩ icigo ingĩ cia bũrũri na mabũrũri-inĩ ma nanja. Iteta rĩngĩ rĩa mũmbunge Mohamed Ali nĩ araugĩte Minister Macharia rĩrĩa arĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩagũmĩirwo nĩ ungumania wa mũigana wa ciringi bilioni 105. No kũringana na Muturi ona gũtuĩka Mohamed Ali nĩ arakinyĩtie irore 90 iria ciendekanaga nĩguo kũhagũra minister ndanahota kũruta wĩira wĩgiĩ ungumania wa Minister Macharia na bunge ndĩgũkorwo ĩkĩmũhũnga mahũri. So the speaker has made his ruling today. I respect his ruling, but again he says thutha wa itua rĩrĩ Mohamed Ali nĩ oigĩte nĩ ahete itua rĩa speaker gĩtĩo no ndanaiganĩra narĩo amu macio timo mararĩ matanya make. I have a lot of evidence here against CS Macharia, and this evidence were to be tabled in the floor of the house. If indeed he really wanted this evidence, they could have asked for it because I could have given it to them. But it seems that they used it as a bait so that they can pull out of this motion. I'm going to do a letter. I'm going to attach all this evidence and give it to him. But my question is, even if I attach this evidence to him and give it to him, will he understand what is in the evidence? Gatagatĩ ka ambunge arĩa marekĩrĩte kĩrore kũhagũra Macharia nĩ mareheretie thaĩni ciao. So yes, this was meant for the floor of the house, but if he said that standing order allows evidence to be attached, we shall attach today and give it to him today and see now if there will be any other reason to deny me the opportunity to impeach the CS for transport, Mr. James Macharia. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 aikari itũra rĩa Nyacaba mwena wa Juja thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makoretwo matekwamũkĩra maĩ matheru kuona kambuni ya ũtambia wa maĩ mwena ũcio ya Kenya Water ndĩkoretwo ĩkĩmahe maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari aya nĩ mathiĩte na mbere gũteta gũkũ makiuga ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo kuona kwa ihinda rĩrĩ matingĩhota gũkorwo makĩambatĩria ikĩro cia ũtheru matarĩ na maĩ. Ino nĩ mbica ĩrĩa ĩragũtũnga itũra-inĩ rĩa Nyacaba mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari magĩthiĩ ng'endo ndaya gwethana na maĩ ma kũhũthĩra kuona kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 kambuni ya Kenya Thena ĩrĩa ĩheanaga maĩ nĩ koretwo ĩrũgamĩtie motungata mayo. Na gũkũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie mũno nĩ maĩ ma kũnyua. Tondũ kambuni ĩrĩa ĩratũheaga maĩ rĩ, maĩ kwĩna thĩna tũtamenya nĩ ũrĩkũ, to maĩ maraikara mĩeri 3, ta rĩu gĩtibũ gĩkĩ tũraninĩte mĩeri 3 tũtarĩ tuona maĩ mũberethi-inĩ. Na rĩrĩa macoka gũka nĩ maĩ mena ndoro. Maũthiũ ma aikari aya maragũcorera mbica ya mĩnyamarĩko na moritũ marĩa makoretwo makĩgerera magĩtarĩria maĩ marĩa mahũthagĩra matikoretwo marĩ matheru gũkũ makiuga menjaga marima harĩa honania dalili cia maĩ. Tuthiaga tukienjaga turima haria turona hararira maĩ niguo tuhote gutaha maĩ ma kuhuthira na maria tuheagwo mokaga mendoro. Riria twaga maĩ turima-ini tutu tuthinikaga muno tondu kianda kiria kihandu kiriraga maĩ hetagwo Kango. Mathiĩte na mbere na kuga mĩrimũ ndĩmaumaga ikuhĩ kuona maĩ maya makoragwo matukanĩte na gĩko na ũguo gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Maĩ maya ciana cianyua no gũthiĩ thibitarĩ gũkũ mĩrimũ ya nda na typhoid itinia ciana ici itũragio thibitarĩ nĩ maĩ. Ingĩhota kwĩgitĩra atĩa itarĩ na maĩ ma gwĩthamba? Ingĩhota kwĩgitĩra atĩa itarĩ na maĩ macio na nĩ ndĩrabatara gwĩthamba? Yes, no ngona thabuni no ndirĩ na maĩ ingĩteithĩka atĩa? Aikari maugĩte makoretwo makĩrĩha biru cia maĩ marĩa matanyuaga gũkũ makiuga matũrahagĩra standing fee o mweri. Tunyuĩte kana tutanyuĩte?
tau hena mbirũ haha ndeheirwo na ndigikũrĩha tondũ gũtirĩ maĩ. Wĩra wao no gũthoma mbirũ na matirehete maĩ. Rĩu ingĩenda gavana witũ Njoro atũteithie atũrehere maĩ gũkũ. Ona gũkĩrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maĩ ya Kenya Thena David Kĩhato augĩte thĩna wa maĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ namba nene ya aikari ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maĩ makorwo matekũigana. Hĩndĩ ĩyo athakana andũ kĩndũ ta 800 hau, no niĩ ikiona thaa ici twĩna andũ arĩa othe mana register nĩ makinyĩte 4,000 na 500 gũthiĩ na igũrũ. Oho Kĩhato augĩte thĩna ũngĩ ũkoretwo ũmagũmĩire nĩ aikari kwaga kũrĩha mbiru cia maĩ, akiuga kũrĩ na thirĩ ũtanyihĩire mirioni 7 na korwo aikari no metĩkĩre kũrĩha thirĩ ũyũ no mahote kũheana motungata hatarĩ na mũhĩnga o wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tugetigana na icio nĩ atĩ thirikari nĩ ikinyĩrĩirie atĩ ũmomori wa nyũmba mwena ũmwe wa taũni ya Sagana thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga no nginyagia ũthiĩ na mbere nĩguo kũhe mweke waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũkui ũrĩa ũrĩtie aikari a gĩcigo kĩu matigakorwo na hahũ nĩ amu ũmomori ũcio gũtabanio thutha wa ene nyũmba icio kũrĩhwo. Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Nĩ waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ĩrĩa kũringana na thirikari nĩ gĩtugĩ gĩa ũthii wa na mbere, ona gũtuĩka kũrĩ aikari a mwena ũmwe wa taũni ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩa hahũ nene amu matikoretwo makĩona toro thutha wao kũheo notithi ya kũmamenyithia nyũmba ciao nĩ ikũmomorwo nĩguo kũhe mweke waki wa reri ĩno. Watu wa reli walikuja juzi na wakaweka mipaka, lakini kulingana vyenye waliweka mipaka tunapata tauni yetu yote nusu yake ni kama imeshukuliwa. Sasa tunashangaa anatumia mapu gani? Na wakati huo tulikuwa tukitawaliwa ni Waingereza na reli ilikuwa serikali nyingine, hakuwa tofauti kati ya wananchi na watu wa reli. Rais Uhuru Kenyatta twampenda sana, ni rais wetu na pia tuko tayari kuziunga agenda zake mkono zile ambazo kwamba anataka kuzifanyia kazi, zile agenda 4 twaziunga mkono, lakini isiwe zile agenda zina interfere na maisha ya watu. Kwa ihinda rĩrĩ manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo rũri, kĩonereria kĩega atĩ ene nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria gũthama. Tunawaomba watumie map sasa hivi karibuni, maana wenye wanaambia sasa wahame wako na makaratasi. Sagana town had been planned area, kwa hiyo wako na makaratasi ya kuonyesha wanastahili kuwa pale na walipatiwa na serikali yenye tuko nayo. Hii Sagana, maombi yetu sisi tukae vile tulivyo na ploti zetu pande wetu na reri ibaki vile ilivyo. Reri wana uwanja wao, wana ardhi yao, wana sehemu yao. Reri wakae kule waliko na sisi upande wa town center watu wache na ploti zetu. Ona kũrĩ o ũguo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Mwangi Maringa nĩ orĩtie aikari aya kwaga kũguoyohio nĩ mũkana ũcio amu ũmomori ũcio ũgatabanio thutha wa ene manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo kũrĩhwo nĩ thirikari. Then there is fair compensation. Nĩ ikoragwo rĩu mũndũ atige kuma na kĩndũ gĩake tũratũraga bathi atĩ everybody has been compensated in Viva, kwĩna andũ ana maregaire ku. Alright, na Viva rateithia Kirinyaga gĩothe. That doesn't make sense. Oho Maringa nĩ akinyĩrĩirie bata wa gwakwo kwa reri ĩno, akiuga ĩrakuona muoroto wa kũrehe ũthii wa na mbere, akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikũgunĩka na njĩra nene wona waki wa reri ĩno warĩkĩrĩra. No nginya to understand kwĩna maũndũ merũ maroka, none maũndũ ma gũkũria bũrũri witũ wa Kirinyaga, because surely twagena the main collection center ya agricultural produce hapa Sagana rĩ beneficiary no karega mbishi na ndo kuma na jamarega mbishi opportunity cia biashara nĩ cia ugire toshita. Rĩu aikari aya matigĩtwo na mwĩhoko wa atĩ thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ amu matirĩ na ũhoti wa gũthamĩra icigo-inĩ ingĩ matambĩte kũrĩhwo hathara ĩno nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thengiũ mũno makĩria Mũirũrĩ nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie oro rĩngĩ. Ndũkae gũthiũra mũtambo nĩ mũtũracoka oro rĩngĩ na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkae gũthiĩ haraya.
Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Kuma okiambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Gwacokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ ngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Nĩ twacokererio rĩngĩ, reke ngũnyite ũgeni na tũthiĩ na mbere. Onjoria thĩinĩ wa taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩguo ĩtige kũmahahithia na njĩra itiganĩte na mũno makĩria harĩ kũrĩha marĩhi ma marũa ma biacara ciao, kuona makoretwo makĩheo marũa na kũmathamia ikinya igoti-inĩ makiuga nĩ marahatĩrĩrio na njĩra nene mũno makĩria, kuona kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na agũri ona indo ciao. Mwangi wa wĩra na riboti ĩno makĩria. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ya ũhũri wa biacara honge-inĩ itiganĩte ũkoretwo ũthararĩte na njĩra nene, na kũrĩa onjoria makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, thirikari nene hamwe na thirikari cia matũũra ikoretwo ikĩoya makinya matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra wonjoria ndũnathinĩkana, no ĩndĩ onjoria kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhahithio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Gũtirĩ wĩra tũraruta, athuri matirĩ wĩra, arĩa marutaga mĩkawa-inĩ matirĩ wĩra, koguo nĩ kuonania ithuĩ tũtirĩ na wĩki tũrĩ aikari kana mahacora ma Laikipia. Ihinda rĩũkĩte rĩa andũ gũtindaga magĩcongoirana, thĩna ũcio ũgacokererio kũrĩ ithuĩ, na ithuĩ tũbata witũ nĩ nda twambe tũhũne, tondũ ona gĩthomithia tũtiragĩthomithia ciana irĩ mũciĩ. Ũmenye wakorwo nĩ irarĩ ya ciringi 200, rĩu irarĩ mana ma 50 na ndirĩ. Onjoria aya na arĩa marĩtie thutha wa kũgĩa mũcemanio mũnini wa arũgamĩrĩri a biacara itiganĩte maugĩte makoretwo makĩheo marũa ma kũmathamathia igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩria marĩhi ma biacara ciao, ndeto ĩrĩa mokereire na njĩra nene makiuga matingĩahotire kũrĩha mbeca ici ihinda rĩrĩa mahetwo, kuona ona nĩ ũteithio makoretwo makĩenda kuma kũrĩ thirikari. Nĩ ihoru twĩnarĩo tondũ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na tũgakorwo tũkĩrutĩra wĩra license, tũkĩrutĩra wĩra kioski-inĩ, na mahinda marĩa kioski ireherio atĩ nĩ harathondekwo bara kana nĩ harekwo ũndũ ũngĩ, hatirĩ na replacement. Container tũrerirwo ndĩrĩ na replacement.
na mundu ucio ri handu hau niho arutaga kindu gia kuria, handu hau niho uteithio wake urauma, andu acio ri mekurora ku. Tondu ona wathiĩ biacara-inĩ kũrĩa license-inĩ ciĩ goro mũno, bodi mũndũ araheo bodi ya 2,000 na mũndũ ũcio na nĩ irio maramũheaga the other day. Angĩkorwo mũndũ nĩ iria araheagwo rĩ, bodi ya 2,000 nĩ ekũhota kũrĩha. Onjoria ya marenda thirikari ya kaunti no ĩtĩkĩre gũtabarĩra mũbango mwerũ wa kũmahũra njeki ithenya-inĩ rĩa kũmahahithia rĩrĩ naguo mũrimũ wa COVID-19 ũrorete gũthinĩkania biacara ciao. Na nĩ tũronire nĩ maramũhetũkĩirie mbeca cia emergency 138 million. Na tũtirĩ tũraona ũrĩire gavana mwegekaga ũguo ũgeta leadership teno ũkamera tondũ nĩ cia covid ti cia development na ti cia barari kwanyu sector ya huka nĩkĩ kĩna thĩna, sector ya thoko nĩkĩ kĩna thĩna, mũgateithania nao nĩgetha andũ arĩa mena thĩna nĩ ũndũ wa covid makinyĩrwo nĩ mbeca icio. No kĩrĩa twetereire rĩ nĩ kũigua kĩraunji safari rarĩ nĩcio twetereire kũigua safari rarĩ na ndege na haha Nyandarua nĩ magathiĩ kũraunji helicopter na maũndũ mangĩ ta macio nĩmo twetereire. No gweterera irio na maski through atongoria aya rĩ ithuĩ tũtireterera, no nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ we shall revisit. Ihinda-inĩ o rĩu onjoria ya marauga nĩ marakungio arĩ ũrũgamĩrĩri wa biacara ĩno, rĩu makĩenda waragania ũkorwo ũgĩthamaka nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wendia gũkũ nĩ yathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na ningĩ gũtigĩrĩra gũtinakorwo na ngucanio cia ũtongoria. Okorwo nĩ mũndũ ũraruta wĩra kioski-inĩ nĩ atiganwo nake nginya COVID-19 ĩcoke thutha witũ, yacoka thutha witũ tũikare thĩ okorwo nĩ tũrabatara kũreorganize taũni ĩno ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩhana. Nake mũjumbe wa gũkũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia Joseph Kĩguro augĩte makaya maya ma onjoria nĩ mabatiĩ gũthikĩrĩrio nĩguo gũtirĩrĩra biacara ciao ithenya-inĩ rĩa kũmahahithia. Tuge wega nĩ twarĩtie na andũ a revenue tukaria na waziri wa finance na tukerana ihinda rĩrĩ rĩa covid ti ihinda rĩa gũka kwanjĩria gũcarĩjia andũ na kwĩra andũ marĩhe magoti mataramenyete kũrĩha. Kwoguo tweterere covid ĩcoke thutha tuikare thĩ togwe chairman wa bodaboda uga rũciũ mũtumia ũcio aga mũtu arokaga gwakwa na tondũ ndikwenda maũndũ macio tũtirĩ tũrahota kũhe andũ arĩa mahinyĩrĩkĩte irio tucoke tuongerere athĩni angĩ mũndũ ũrathiĩ akerutĩra wĩra. Na tondũ gũtiramenyeka homa ya corona igakorwo ĩgĩthira rĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo onjoria ya maraikia mateta kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩkorwo ĩkĩmaigua kuona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thengi mũno makĩria Mwangi wa Wawira, twĩkĩhoke nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩrio na mateta mao makĩiguo. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkĩrĩte kĩrore mawatho mana ma kwarahũra wonjoria ũndũ ũmwe na ũgendi thĩinĩ wa kaunti ĩyo ũndũ ũmwe na gwakĩrĩria ũtonga wa kaunti ĩyo. Mawatho maya na marĩa mahĩtũkirio nĩ mbunge ya kaunti ya Naikuru megũkorwo magĩteithia kaunti ĩyo na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe wa kaunti iria irĩ ũtonga mũnene wa ũgendi na iganda bũrũri-inĩ na kũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrahĩra nyanjĩra citiganĩte cia kũgucĩrĩria agendi. This county is full of all that you are looking for in tourism. We have 11 sub-counties and every sub-county has its uniqueness. Na nĩguo kũhũra njeki ũgendi wonjoria ũndũ ũmwe na kwendia ũtonga wa kaunti bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, gavana wa Naikuru Kinyanjui nĩ ekĩrĩte kĩrore mawatho mana ma kwarahũra honge ici thutha wa mawatho maya kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Naikuru. You don't want to be an SME from year 1, year 10, year 20, year 30, you remain an SME. And I must say this is really one area that we really want to work on. That you don't start as a cobbler or a guy making furniture by the roadside and 20, 30 years later you are in the very same place where you started. Watho wa wonjoria nĩguo trade bill ũgĩtanywo kũrehe hamwe uge wa igithia othe harĩ ũtungi wa mawatho ma wonjoria kaunti-inĩ. Cooperative Revolving Fund Bill ikiguna ikundi harĩ kwamũkĩra ngombo itarĩ marĩhi ma njoherera ta ũrĩa MCA Peter Baena ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya Naikuru aratarĩria. Tuka gwikira wira governor agisaina sheria 4 iria tukirutira wira ta miaka 2 bunge na tuka guciona ya mbere ni ogendi ireto trade bill, yani ira propose guthondeka kindu gitagwo investment board kana group weho ukorwo igicurika uhoro wa wonjoria Naikuru andu meho methwo maikarage hau gwiciria atiriri niki tungika ku attract andu moke monjoria Naikuru na njira njega na mubango. Kuringana na MCA Dagitari Peter Bae, kuri na bodi cia utongoria igukorwo ikiumbwo niguo gukinyaniria utongoria na uramati wa kigina.
nĩ mawatho mamũkĩrĩtwo nĩ igithia kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga kwa ihinda rũhonge rwa wonjoria rũtikoretwo na watho wa kũhũra mata na makĩria mũtaratara wa kũrehe hamwe woni wa anyiti itemi matiganĩte honge-inĩ ici. Arĩ maciria macio mothe rĩ he tũrandĩkithia bodi iria cikũrũgamĩrĩra na ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ nĩ atĩ tũrenda andũ anini mũno a thirikari no aingĩ anja yani andũ arĩa ongo nĩ andũ agendio ene mĩkawa meho bodi-inĩ ya ũgendi ya marketing ene mĩkawa matua operators na kĩ nĩguo makahota kurehe idea icio mena cio kũrĩa njari mairehe thĩinĩ ũndũ cingĩandĩkwo ũndũ cingĩũka mauge nĩ marenda na ũndũ ũcio ũrute wĩra. Mũingĩ wa Naikuru rĩu ũgĩeterera gũtungwo kwa mawatho ma kũramata ũtongoria wa bodi na kĩgĩna ũndũ ũmwe na kũigwo kĩheri-inĩ gwa kĩgĩna nĩ thirikari ya Naikuru mbere yao magunĩkĩte na mawatho maya merũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thengiũ mũno makĩria wa ng'ombe wa Maina nĩ ũndũ wa riboti o thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 40 na kwa ihinda rĩrĩ nĩtũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ mũroreri wa Kameme TV no tũrĩ na maũndũ maingĩ twĩkũharĩirie ona twagĩcokeria twĩkorwo twĩkĩmũrĩka marĩa magĩtigarĩte thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ndũkae gũthiĩ haraya. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Kamĩtĩ ya National Emergency Response manyitanĩire na Ministry ya Health na thirikari cia county nĩ moire ikinya rĩa kũhuhĩra ndawa ya kũhũrana na COVID-19 barabara-inĩ na kũndũ guothe kwa mũingĩ mathaa-inĩ ma curfew. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkĩra watho atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Kenya kuma nja ya bũrũri no nginya ehingĩre thikũ iria kwĩrwo. Ministry ĩkĩongerera ũhoti wa ũrigitani wa thibitarĩ cia private na cia mũingĩ nĩgetha ikahota gũteithia arwaru matanatwarwo keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtigĩrĩra ĩno ũhoti mũiganu wa kũrora arĩa marerĩkana nĩ macamanĩtie na arwaru a coronavirus na makĩria. Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmenyithia o hĩndĩ ndeto ciĩyumĩria ciĩgiĩ COVID-19 na oho gũtara andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Guitar, check. Drums, check. Haringa, check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV Umuthi wa rũrĩrĩ tũrakũrehera kĩgoco live band explosion. Legendary Martin wa Janet agĩtongoria mbũtũ ya kũgoca watheru. Live band gospel TV experience like no other. Nĩ Juma kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kĩgoco live band explosion kũhetũkĩra Kameme TV Umuthi wa rũrĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ Legendary Martin wa Janet. Nĩtwacokereria kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ gwĩtwo Jimika wa Mbui kuma county 019 nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ gwĩtwo Nick Bullet kuma kũrĩa mwena wa Kiritire kũu nĩ kũrĩa county-inĩ ya Embu. Thangio mũno makĩria. Blessed Son kuma kũrĩa mwena wa Mandera nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Na mũndũ gwĩtwo
nĩ nyingĩ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo John Ngugi kuma kũrĩgwo kaunti-inĩ ya Kiambu na mũndũ gwĩtwo Roja Wanyama kuma Karatina nĩ ngatho mũno makĩria, reke ngũtware nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mathomo ma kothi cia moko thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ matanyĩtwo kwarahũka, kuona thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩtanyĩte gũcenjia ũndũire ũrĩa ũkoretwo ho kwa ihinda iraya, kũrĩa thukuru imwe cia kothi cia moko ikoretwo igĩthomithania mathomo matarĩ makinyanĩru. Mũringi wa Ngure na riboti ĩno makĩria. Thukuru cia kothi cia moko ikoretwo irĩ mũnyiginyigi wa mbeũ njĩthĩ ingĩ harĩ kwĩgwatĩra ũgĩ wa kothi itiganĩte. Ndeto ĩrĩa thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra ikoretwo igĩkĩrĩra mũno harĩ kwarahũra thukuru ici. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kũrĩ na thukuru cia moko itanyihĩire 15 itanyĩte kuoya mwerekera mwerũ wa kũgayania kothi ngũrani thukuru-inĩ ici nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa maraingĩra thukuru ici nĩ magũkorwo makĩgwatĩra ũgĩ mũkinyanĩru wa kothi iria marathoma. Thikũ ici kothi ĩrĩa ya bata nĩ kothi ĩrĩa mwana nayo moko. Ti rĩrĩa twathomaga tukauganga magĩe madigiri na kĩ. Ona rĩu andũ marandĩkwo ũrĩa wĩna ũndũ angĩhota gwĩka na moko make. Akĩaria hĩndĩ icera rĩake thukuru-inĩ wa moko wa Rĩcaũ, mũnini wa minista wa gĩthomo Zack Kinuthia augĩte thirikari nene nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyita mbaru mũbango ũyũ na njĩra ya kũmahũra njeki na kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ yakinyanĩra. Methe center makamitwa Center of Excellence ya Welding no niguo manjira marenda gwika, magathiĩ kũndũ kũngĩ ta Rĩrĩcwa makoiga ĩno nayo ĩrĩkaga dressmaking ni sawa, magathiĩ kũngĩ makoiga ĩno nayo ĩrĩkaga tutie na thĩna. Nĩ meke ũguo, bata nĩ ciana citũ citeithĩke, bũrũri wa Nyandarua ũkũre, bũrũri wa Gĩkũyũ ũthereme na bũrũri wa Kenya ũgacĩre. Oho Kinuthia nĩ athingatĩte aciari metĩkĩre gũtwara ciana ciao thukuru-inĩ ici cia moko nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marĩkia kĩrathi gĩa form 4 nĩ magunĩka mũtũrĩre-inĩ. Ũranyitire irĩ wĩingĩrie hau hakuhĩ nanyu ũke ũrie no mũnene wa thukuru kana ũrehwo nĩ mamu wanyu ũkorwo ndũkũhota kana mamu wanyu baba wanyu moke wĩyandĩkithie maũndũ marĩa mangĩ mothe mabataraga guoko na wendio ciringi nĩ mũndũ ya gũthoma. Rĩu ũmenye mũndũ ũcio nĩ ehotora rũũa rwa ngari. Ihinda-inĩ rĩu nake minista wa ũkinyanĩria Ngathigia augĩte ministry yake nayo nĩ ĩhotorete kũgathĩka mĩtambo ya ũkinyanĩria, na oho akĩũria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko nigetha ciana citũ igunĩke, tondũ gũtirĩ mwana wa county ka mwana wa national government. Ciana ciothe nĩ cia thirikari ĩno itũ ya Kenya, na no mũhaka tũrore atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ rũciũ rwake rũhana atĩa, ageteithia atĩa, akeguna atĩa, na bata wake nĩ akorwo na ciringi mũhuko. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ici Njogu wa Njoroge augĩte thirikari ya kaunti ĩno nayo nĩ gũtigĩrĩra mwaka wa kĩgĩna nĩ magũkorwo makĩiga mbeca nyingĩ cia gũkinyanĩria na kũhingia kĩoneki gĩa tabarĩra ĩno. Ĩno ĩroka nĩ tũgũthondeka workshop na no ngwĩciria nĩ mwakĩona tũthondekeire cioro tũkarenovate workshops na ona gũkũ kũrĩa tũrathondeka workshops makeshift but with the time nĩ tũrathi tũkĩimprove. Gũkĩrĩ ũguo aciari mathiĩte na mbere na kũrio manyitĩrĩre ciana ciao na kũrĩmĩra taranda iria marĩ nacio. Ngĩribotera Kameme TV, njetagwo Mũringi wa Ngure. Nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru yugĩte nĩ yambĩtie mĩthugunda ma kũgathĩka mũkana wa gũtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũtegi wa thamaki ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Maya mokĩte thutha wa ministry ya ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩyo kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũrũmbũyania na mathĩna marĩa magũmĩire ũtegi wa thamaki thĩinĩ wa iria rĩu. Naivasha nĩ iria rĩrĩ ngumo nene mũno ũtegi-inĩ wa thamaki, na kũringana na rũhonge rwa ũtegi wa thamaki iria rĩrĩ rĩaya kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa thamaki matukũ-inĩ mokĩte kumana na kũingĩha gwa ciĩko ici ica ikuhĩ. Itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria ũnyihu iria-inĩ rĩrĩ, ministry ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ yendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora ciĩko ciothe cia ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ. We may need a little bit more time, so we will keep reviewing as we go on, but we expect that the governor atakuwa akizindua hiyo task force in the next maybe within a week or 2 weeks time. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno augĩte andũ aingĩ mahũgũkĩire ũtegi wa thamaki kuma rĩrĩa marũgamĩirio wĩra kambuni-inĩ iria marutagĩra wĩra. Our license is 1 boat 10 nets.
utapata kwamba mtu amekona boat moja na net 300 ama 100. So there's a problem with the way that the licenses are being utilized, and that's what we're saying, that we need to deal both with the illegal fishermen but also even with the legal ones. They need to follow the rules. Mwena-ini wake minister wa Wonjoria County neno augite kuri na mieke ya mawira gicukiro-ini kia mirigo kia Naivasha kiria augite ni gikuhura njeki utonga wa county no. We have formed a team of business people and government here to negotiate with the government such that we don't export the jobs from Mombasa here. We need to impact on the people here. Gerifotera Kameme TV, Jetagwa Murige Wagure. Na thutha wa riboti umurereri wa Kameme TV ni twakirikia wikorwo tugikira gaturumo mohoro maitu reke tugucokerie ngatho muno makiri ni gutorana hamwe na ithuĩ kuma hindi ĩrĩa tũgĩkĩambĩrĩirie mathaa makwa ndaikirwo ni mwerekeri wakwa ugwitwo Chamo ni magigithira uguo tukorwo twikimurika ndũmĩrĩri ciaku na muthenya wa rũcio no muthenya njĩtagwo Nũngari wa Kamau twĩkiuma na wagaki wa Muthoni tukwendithĩrio ũtukũ mwega.